Ndũkwaria? Niĩ ndĩ sawa. Nĩ ũranjigua? Ni mũno. Nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua wega wega. We nĩ mũranjigua? We mũthikĩria wa Muoroto FM, nĩ mũranyona? We nĩ tũrokire na gĩtũmi gĩa tũke nĩ tondũ nĩ mũrerĩtwo andũ a kĩrũgũ, Maathai na Kajiado, andũ arĩa me mambũthũ, inyuĩ mwenya ikunya ndarwa na kũndũ na kũndũ na Ikipio, inyuĩ mwe Mũrang'a, Nairobi, andũ arũma, kwĩna mũcemanio gũkũ Muoroto FM. Kwĩna mũcemanio mũthũ wa gũkenga kengo kwanjĩria gĩthaa gĩkĩ, na nĩkĩo tũkũhaka tũtũcokie ngatho na gĩthũngũ nĩ returning thank you. Arĩa matoĩ marĩtwa makwa, njĩtagwo Njamwĩki Emanuel Kĩhanjo wa Kĩgotho na Thũgũri, na ndaciarĩtwo mbere ya thitima. Base nĩ kũrĩa Thũgũnoi. Massive. Ngacoka ngakombora kanyũmba ngoma tupu wabanja hakiri. Now now ndĩna ndeka nyingi cia gwĩbagabaga nĩguo twanjie gũkenga kenga. Ndiĩkenga kengaga ndĩika, tũrĩkoragwo na gĩkĩ, reke kĩmũgeithie. Ah, njĩtagwo Wakarenda wa Ndĩiri wa Karesh. Ithaa gĩa kenga kenga twĩna Kizangila bazu bazu mwanya we kuma thaa 4 nginya thaa 7 cia mĩaraho. Tũgacoka tũkarĩa. Pua, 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 pua.